muthenya umwe tu mbere ya murungano uria uraririo ni mbuto ya Azimio ugitetia kuongerereka gwa thogora wa muturire, onjoria a mawira matiganite mucio wa Nairobi ni marutete maoni matiganite. Masi Njeri ni muhuri wa biashara Nyamakima akionania kwa kuiganira na itua ria atongoria a Azimio, akioria president kunanira njung'wa na mungethaniro wetha kihonia kia mateta ma Kenya. Andu maikaraga thi makaraniria makoiga tuguthiu nigetha bururi ugie na njira, tondu mahinda maria twenamo ni maritu muno kibiashara, ona bururi-ini ni moi ni marituheirwo ni wathani tondu gutire mbeca. Aya magikumithia ndeto ino aria maranyita mbaru maugite matire na nganja ati murungano uyu ni wakorwo na umithio. Na support maandamano 100%. Iendelee mpaka serikali isikize the common mwananchi. Tunataka bei ya chakula, stima na hizo the essential commodities ya kusurvive peke yake. Yega korwo ndi umwe wa kuhinga nduka yakwa guthie gutetera muturire wakwa na wocio ngi, tondu riu haria tukinyite ri ndiona thirikari tetaraciria twina thina, irona maundu tari kawaida, koguo angikorwo kihoto ni kutuona twi hau ri ni ngagikorwo ndiho. Ingigiria mundu uri urenda guthi maandamano athie, na tutingigiriria mundu guthi gwetha kihoto giake, ni gukorwo o mundu hari na kiria ararwirira. No ithe twine hoya rimwe tu ati uguo andu maratwira ati maandamano macio ni magakorwo mari ma thayu, mahote kuiga thayu, ni gukorwo ni kuri maandamano mangi mekikite o mwaka-ini uyu na tukona ni ma thayu. Maya makihanika ngwataniro ya ciama cia aruti a wira ya Kotu iuriti aruti a wira othe makaroka o kuria mundu athukumaga muthenya wa Jumatatu matari na guoya, kuona thirikari ni yarire mitaratara ya kugacirithia ugitiri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ngunjiri wa Wanjohi.